Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, na nĩ mwarĩkia kwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti mwĩna maitũ wa kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga, Njeri wa Maina na Kamau wa Kang'ethe. Rĩu reke tũingĩre ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa tũkoragwo tũkĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩciĩ itũ, kũramata mĩciĩ itũ na maũndũ marĩa marakĩhutia mĩciĩ itũ. Mũthenya wa ũmũthĩ thĩ yothe nĩ ĩrarora kĩndũ gĩtagwo World Anti-Radicalization Day, kana ũhoro wa kũrora kũhũrana na ũhoro wa andũ kũheo kĩrĩra kĩogomu, kĩrĩra kĩrĩa gĩtakoragwo gĩ kĩagĩrĩire, na kĩrĩra kĩogomu gĩkoragwo kĩhutĩtie maũndũ maingĩ mũno kuma ndini nginya mũikarĩre na maũndũ na muonere wa maũndũ nginya mwathanĩre, ũkaiguaga nginya mũndũ akĩrehegena nĩ ũndũ wa thirikari ĩrĩa irathana. Mau no maũndũ ma radicalization. Tũgũthomithio hakiri cia mũndũ nĩgetha aingĩre atuĩke radicalized. Kĩrĩra gĩkĩ nĩgetha kĩingĩre mũtwe wake na gĩcenjie mũrorere na muonere wake wa maũndũ gĩkoragwo gĩkĩhutia handũ hahana atĩa? Mũciari angĩmenya atĩa mũriũ kana mwarĩ nĩ aingĩrĩte ikundi-inĩ icio ngananie? Mũciari angĩmenya atĩa nĩ araingĩra kanitha ĩna kĩrĩra kĩogomu? Athuri nao mangĩmenya atĩa nĩ maingĩrĩte ikundi cia athuri kana ikundi cia ũndũire ina kĩrĩra kĩogomu? Macio mothe nĩmo tũkwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũtaaramu witũ ũrĩa ũgwĩtwo Karanja wa Mũraya. Karanja wa Mũraya nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ maya, nĩ anyitanagĩra na ikundi cia thirikari na thirikari na honge cia thirikari kũgeria gũthomithia andũ thĩna ũrĩa ũgũmĩire Akenya nĩ ũndũ wa kĩrĩra gĩkĩ gĩtagĩrĩire. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni, haha ndĩna harĩa ũngĩndũmĩra kĩũria gĩaku. Namba itũ ya SMS nĩ igĩrĩ igĩrĩ inya inyanya inyanya ngakũnyita ũgeni o rĩngĩ o harĩa hothe ũrĩ na ngakwĩra na gĩthũngũ good morning. Kũhana atĩa mũthuri Karanja? Gũtirĩ na kauru ona hanini. Yes. Thengiũ mũno Yes. nĩ gũtũhe kamweke gaka ga gũkorwo tũgĩcirĩra maũndũ maya ma makonainie na radicalization. Nĩguo. Na nĩma ũmũthĩ nĩ mũthenya wa International PCV Day. Mũthenya ũyũ wamũrirwo nĩ ũrũmwe wa mabũrũri, the UN, mwaka-inĩ wa 2022. Nĩguo maugire tarĩki 12 cia mweri wa February nĩ kũrĩkoragwo gũgĩkũngũĩrwo mũthenya wa kũririkana maũndũ makonainie na andũ mena mĩrũngamano kana mĩrũgamo mĩrũrũ. Ĩĩ. Ehe. Ĩĩ. Ta mbe ũtũtarĩrie we wĩ ũ nĩgetha tũkũmenye wega na ũthomeire kĩ kana nĩkĩ na how did you find yourself here? Ĩĩ, okay, very well. Ha marĩtwa njĩtagwo Karanja wa Mũraya o toguo kũgwetete. Na ndĩ mũrũgamĩrĩri wa kĩhonge kana organization ĩgwĩtwo Africa Center for Engendered Security. Tũretagwo SOED Kenya until recently, na nĩ ngoretwo thomeire maũndũ makonainie na security management, na njĩkaga consultancy cia gũthomithia borithi, gũthomithia andũ makonainie na maũndũ ma ũrũgamĩrĩri wa bũrũri, maũndũ makonainie na security na governance na maũndũ makonainie na mau. Na nĩ thabarĩ of course ĩkoretwo ĩkĩrĩ ndaihu nĩ ũndũ nĩ ngoretwo ho gwa kahinda kanene. Haya, ũhoro wa andũ kũheo kĩrĩra kĩogomu, andũ aingĩ maiguaga ũhoro wa radicalization, ta rĩu gũkũ thaa ici tũrarĩrĩria nĩ ũraiguĩte bũrũri ũkĩaria ũhoro wa Shakahola, tũgacoka tũkaigua kũrĩa airĩtu aitũ maraingĩrĩte gĩkundi kĩa Al-Shabab. Rĩu andũ meciragia radicalization nĩ ũndũ mũnene kana nĩ ũndũ wa ihonge icio nene. Radicalization nĩ yanjagia nginya kũrĩa gwitũ mĩciĩ-inĩ na kũrĩa tũraikara, nĩ kĩndũ tũngĩanjia gũkĩona nginya gũkũ tũrĩ? Ĩĩ, radicalization nĩ kĩndũ kĩho. In fact, radicalization nĩ kĩndũ kĩrakũra na njĩra nene mũno na njĩra ĩtarĩ njega nĩ ũndũ kũringana na ũrĩa kũhana nĩ atĩ ciana no cituĩke radicalized kuma mĩciĩ-inĩ kwao nĩ aciari ao, ona nĩ ũndũ mwana thukuru yake ya mbere ĩkoragwo ĩrĩ mũciĩ, na mũciari nĩwe ũkoragwo arĩ mwarimũ wa mbere wa mwana. Mwana angĩaga gũkorwo arĩ na values kana na value system njega kana iria ciagĩrĩire, kana akorwo mwana ũcio ndarĩ na ndahetwo ũgĩ kana ũmenyo wa kũmũteithia kũhota gũtua matua marĩa magĩrĩire, mwana ũcio nĩ akoragwo arĩ hatari-inĩ nene mũno ya gũtuĩka radicalized. Na radicalized nĩ mũndũ kũgĩa na mĩrũgamano mĩnyitu kana mĩrũrũ ĩtaratwarana na ũrĩa andũ maiguithanĩtie gũikara kĩũmũndũ, nĩ ũndũ he ũrĩa andũ ona matandĩkanĩire makoragwo maiguithanĩtie gũikarania. Akorwo andũ nĩ marĩkanĩire gũikarania na thayũ na ũrũmwe na kũnyitanĩra maũndũ-inĩ mao, ũgakora mũndũ nĩ arenda kwĩyeheria mũno. Koguo mĩrũgamano ĩno no yanjĩrie mĩciĩ, na no ĩkorwo ĩrĩ thĩinĩ wa matũra, no ĩkorwo ĩrĩ nginya thukuru, na ona no ĩkorwo nginya makanitha-inĩ. Na ndona hĩndĩ ĩyo wagweta ũhoro wa mĩrũgamo mĩrũrũ rĩ, mũndũ akoragwo ena mũrũgamo mũrũrũ wa gũtetera kĩrĩa endete na gũthũkia kĩrĩa kĩngĩ atendete. Ĩĩ, noguo. Ĩĩ, ĩĩ, gũtete na mũno mũndũ ũcio akoragwo ti mũndũ ũngĩhota kwĩrĩka harĩa we arũgama, arũgamĩra harĩa arũgama, ndangĩhota kuonio nĩ mũndũ ũngĩ ũndũ ũngĩ tofauti na ũrĩa we etĩkĩtie. Mĩrũgamo ĩyo yumanaga na mũndũ gũkorwo atĩ nĩ akundĩtio ũhoro ũtarĩ na ũma kana ũhoro wĩna propaganda na maheni. Na misinformation, mũndũ ũcio agakorwo ndarĩ na ndarĩ ndatwĩrĩtie ũhoro ũcio na njĩra ndaihu mũno na ya ũma, nĩ ũndũ he ũhoro atarĩ naguo ũrĩa ũngĩhota kũmũteithia gũtua matua marĩa magĩrĩire. Koguo mũndũ ũcio harĩa arũgamĩra ndũngĩhota kũmwenyenyia kana ũmweherie ho, ona gũtuĩka hau arũgamĩire hatirĩ na ũma. Ta njĩra atĩrĩrĩ, karĩ kĩ andũ aya maheanaga kĩrĩra gĩkĩ kĩogomu kana mekaga mahũthagĩra ha nĩgetha makahutia mũndũ agatiganĩrwo nĩ kana agatiganĩria akariganĩrwo nĩ ũrĩa arendete, akaũmena na akaũtiganĩria na akanjia kwenda ũrĩa ũndũ ũngĩ na akahũra ũrĩa arendete tene? Mĩrũgamano ĩno mĩnyitu yumanaga na kĩndũ gĩgwĩtwo indoctrination. Haya. Kĩu nĩkĩo kĩrĩra. Kĩrĩra kĩrĩra kĩrĩa mũndũ aheagwo. Nĩ kũrĩ kĩrĩra kĩa ma na nĩ kũrĩ kĩrĩra kĩa maheni. Kaingĩ andũ arĩa makoragwo marũgamĩire mĩrũgamano-inĩ ĩno mĩnyitu na mĩrũrũ yumanaga na gũkorwo atĩ mũndũ ũcio nĩ akundĩtio kĩrĩra gĩtarĩ na ũma kana kĩrĩra kĩna maheni, na mũndũ ũcio agakorwo ndarĩ na ũhoro kana na information, ndarĩ na ũmenyo wa kũmũigana kũhota gũtua matua marĩa magĩrĩire, nĩgetha agĩkiuga nĩ akũrũgamĩra hau arũgamĩire harĩ mĩrũgamano ĩyo, agakoragwo atĩ nĩ itua riumanĩte na ũmenyo, ti itua riumanĩte na kũrigwo. No ũgakora atĩ andũ aingĩ marũgamaga hau nĩ gũkorwo atĩ mũndũ ũcio akundĩtio kĩrĩra gĩtarĩ na ũma, kĩrĩra kĩna propaganda na maheni ĩtukanĩtio na ũma mũnini. Koguo mũndũ ũcio nĩ agũkwenderia kaũma kũringana no ta ũrĩa kwĩragwo, rĩrĩa mũndũ arenda gũgũtunya kana gũgũkon, akwendagĩria kaũndũ kanini karĩa kama karĩa ũgwĩtĩkia nĩgetha ũhote kũmwĩtĩkia we. No nginya hakorwo na we gũkorwo ũgĩtĩkia mũndũ ũcio. Koguo mũndũ ũcio nĩ agũkwĩra kaũndũ kamwe kana maũndũ merĩ magũkoniĩ mena ũma ma ũma wa maũndũ marĩa ũragerera. Ta rĩngĩ no ũkorwo ũkĩgerera maũndũ makonainie na thĩna wa gĩthemba fulani, no hakorwo kwanyu kwĩna kaũndũ karamugia. Rĩu mũndũ ũcio arĩkia gũkuonia atĩ no ahote gũ-solve thĩna ũcio kana no ahote gũgũteithia kweheria thĩna ũcio, mũndũ ũcio nĩ ũhotaga kũmwĩtĩkia. Wamwĩtĩkia, agacoka akanjia gũkwenderia maheni, agatukania ũma na ũmaheni. Nĩkĩo wonaga mũndũ wendeirio kĩrĩa kĩrĩra kĩu, harĩa akoragwo arũgamĩire ndũngĩhota kũmweheria, nĩ ũndũ akoragwo etĩkĩtie mũno mũndũ ũrĩa wamũheire kĩrĩra kĩu. Ndĩreuria atĩrĩrĩ, rĩu kaingĩ nĩgetha ona ũngĩrora nginya ũrĩa tũrĩ agima thaa ici tũgĩthomithio natharĩ kuma tũrĩ twana tũnini, ũrĩa twathomithirio nĩ arutani arĩa angorwo mũndũ nĩ wa ndini ya ũkristiano rĩ, kĩrĩra ũrĩa gĩathomithagio kanitha-inĩ, ũrĩa mũndũ agathomithio kĩrĩra ũkerwo ũhoro wa Christianity. Angorwo nĩ mũndũ nĩ mũithĩramu atwaragwo madrasa. Ici ingĩ ndikũrĩa mũndũ agĩthiaga, tondũ nĩ gũkĩrĩ ndini ya kĩhĩrĩ na ndini ingĩ citiganĩte. Koguo haingĩ mũndũ akoragwo e mwana na maũndũ macokaga makaingĩra mũtwe na magastiki kuo gũtũra ũririkanaga. Kaya marahũthĩra tools irĩkũ cia kũhota mũndũ mũgima taniĩ kũhota kũingĩrio kĩrĩra-inĩ na ngarutwo maũndũ mau mothe ndũrĩte ĩtĩkĩtie, ngahota gwĩtĩkia ũndũ ũngĩ mwerũ itaroĩ kana itareciragia nĩ wa bata? Na ũguo auga nĩguo, nĩ ũndũ nĩgetha mũndũ ahote gũkũruta harĩa ũrĩ. Correct. Nĩ ũndũ, mũndũ Na rĩu ũmenye angĩkorwo ndĩ nĩ mwana- mũgima na ũroka ndĩ mũgima, rĩu ti ndĩ mwana. Angĩkorwo nĩ mwana, tugire gĩthomo kĩanjagia mũciĩ, na angĩkorwo mwana ũcio nĩ mwana ũkũrĩte na njĩra njega, nĩ athomithĩtio nĩ aciari ake, na akagerera maũndũ-inĩ mega na kĩrĩra kĩrĩa kĩrĩ kĩama, mwana ũcio nĩ akoragwo arĩ ũndũ wa mbere na hinya mũno kũmũruta kumania na mĩri ĩyo. No tuonete atĩ bado nĩ kũrĩ o arĩa bado mahotaga gũkũrwo mĩri-inĩ ĩyo ya ũma, ĩ ũma ũrĩa mwana ũcio agereire akarererwo thĩinĩ waguo kuma mũciĩ, kĩhumo gĩake, kũgerera nginya thukuru na matũra-inĩ. Nĩ ũndũ ũndũ ũcio ũhotekekaga, mwana ta ũcio kũhota gũkũrwo hau kũhotekekaga nĩ gũkorwo atĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre maũndũ nĩ mathiaga magĩcenjagia. Mũndũ nĩ athiaga rĩngĩ kũringana na ũrĩa eciragia maica magakorwo, maica magacenjia, mwana ũcio agakorwo arĩ na thĩna, mwana ũcio agakorwo atĩ rĩngĩ nĩ athomire, nĩ agire wĩra, mwana ũcio agakorwo rĩngĩ kwao nĩ kwarĩ na gathĩna ga gĩthemba fulani, rĩngĩ aciari ake nĩ meherire arĩ o mũnini mũno makĩria, kana nĩ kwarĩ na thĩna wa rĩngĩ disinheritance, mũgũnda nĩ matunyirwo na maũndũ ma gĩthemba kĩu, magĩthiĩ igoti-inĩ makĩaga rĩngĩ ũma. Mwana ũcio angĩona mũndũ ũngĩhota kũmũteithia na njĩra yoyothe, ona angĩkorwo nĩ njĩra ya maheni, hau nĩho kĩrĩra kĩama na kĩa maheni kĩrokĩra. Mwana ũcio nĩ etĩkagia mũndũ ũcio mũno. Hakoragwo hena element ya trust, atĩ mũndũ ũcio nĩ arona nĩ ageretie maũndũ merĩ matatũ makarema. Rĩu mũndũ ũcio angĩcoka kwĩrwo, angĩtũngana na mũndũ ũkũmũhe kĩrĩra kĩu kĩa maheni, mũndũ ũcio nĩ egũgĩtĩkia mũno. Na nĩkĩo wonaga rĩngĩ mũndũ ũngĩ nĩ athiĩte thibitarĩ, agakorwo rĩngĩ nĩ arathondekwo ena mũrimũ fulani, nĩ arona ta atarahona, agatũngana na mũndũ ũkũhota kũmwenderia kĩrĩra kĩa kũmuonia rĩngĩ ũndũire nĩguo ũrehete maũndũ maya mothe. Mũndũ ũcio agakorwo ena wĩtĩkio mũnene mũno harĩ njĩra ĩyo ongorerio nĩ mũndũ ũcio wamwenderia kĩrĩra kĩu. Koguo ndangĩhota kwehera kĩrĩra-inĩ kĩu, nĩ ũndũ arona ta kĩramũteithia. No ndagĩka ya mũico kĩrĩra gĩkĩ gĩtikoragwo kĩrĩ na umithio na gĩtimũroragia kũrĩa kũrĩ kwega. Umithio wa kĩrĩra gĩkĩ nĩ atĩ Ndagĩka ya mũico mũndũ nĩ arĩingĩrio thĩinĩ wa ngurubu kana arongoranio na ngurubu ici tũreta cia cia tũkũmeta atĩa, violent extremist organizations ta kina Al-Shabaab Ikundi na cia arĩa angĩ. ekinaĩ, no Ĩĩ, cia maramari. wĩkinaĩ cio maramari, na ndagĩka ya mũico mũndũ ũcio no arĩkorwo na thĩna nĩ ũndũ ngurubu icio cititwaraga mũndũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Actually, rĩtwa rĩrĩa rĩtũhũthagĩra gũkũ kwa Inooro rĩ, ciĩtagwo ikundi cia itoi. Ĩĩ, ikundi cia itoi. Ĩĩ, na kaingĩ koguo mũndũ ambaga gwĩkwo atĩa kaingĩ, tools iria mahũthagĩra nĩgetha mũndũ anjie gũciĩthema rĩ, nĩkĩ mekaga? Kĩrĩra gĩkĩ kĩheanagwo na njĩra ĩhana atĩa? Ũndũ wa mbere nĩ propaganda. No nginya mangĩtũmĩra propaganda, nĩ ũndũ propaganda nĩ kũhe nĩ gũkundia andũ ũhoro ũhana ta wĩna ũma, no thĩinĩ waguo ti mũrikĩru thĩinĩ wa ũma. No gekĩrwo ciugo njega mũno ciĩna cama. Ĩĩ, na of course ũkenderio ciugo njega ciĩna ma, kana ũkenderio solutions, tũkuga nĩ kĩ solution cia mathĩna marĩa wĩnamo. Ta rĩu angĩkorwo wĩna thĩna, ta rĩu nĩ he njĩra igĩrĩ cia andũ kũgucĩrĩrio thĩinĩ wa maũndũ maya, na rĩngĩ nĩ tugaga push kana pull factor. Push nĩ rĩrĩa mũndũ ena mathĩna mamũkoniĩ we, kana makoniĩ rũrĩrĩ rwake, kana makoniĩ famĩlĩ yake, na mũndũ ũcio agakorwo atĩ angĩona mũndũ ũngĩhota kũmwenderia solution kana mũndũ ũngĩmonia ũrĩa mangĩhota gũsolve mathĩna mau, mũndũ ũcio nĩ agwĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra njĩra ĩyo. No nĩ kũrĩ mũndũ ũgucagĩrĩrio nĩ maũndũ maya ma ikundi ici cia twaciĩta cia itoi kana cia ũmaramari, nĩ gũkorwo atĩ rĩngĩ nĩ merĩirwo mbeca, kana rĩngĩ ona tuge nĩ kũgwetete ũhoro wa gũkorwo atĩ mũirĩtu nĩ arũmĩrĩire group, ikundi ici, rĩngĩ arũmĩrĩire kanda yake kana mũthuri wake nĩ aingĩrire thĩinĩ wa group ta ici. Ũgakoraga rĩngĩ we ndarĩ hau nĩ ũndũ he thĩna ũmũrongoreirie gũkorwo akĩingĩra ho, no aingĩrĩte ho nĩ gũtuĩka atĩ rĩngĩ mũthuri wake kana kanda yake nĩ ya ngurubu ĩyo na ndarakenda matigane, na nĩ nĩ aramwĩkĩra pressure akamwĩra no nginya akorwo akĩingĩra ngurubu-inĩ ĩyo. Kana ona ũndũ ũngĩ, ũgakora atĩ rĩngĩ akorwo nĩ ta mĩciĩ-inĩ, mwanake wa kana mwana kuma kũrĩ mũciĩ fulani nĩ aingĩrire ikundi icio na nĩ onekanaga ta ena mbeca mũno, nĩ ahotaga gũteithia aciari ake mũno makĩria. Rĩu ciana iria ingĩ cigakorwo ciĩna ga pressure kau ga kũingĩra ngurubu-inĩ ta icio, na ũgakora nĩ kũrĩ nginya ona aciari mararongoreria ciana, nĩ marenda mũno cingĩre ngurubu-inĩ icio nĩgetha mahote kuona ũteithio kuma kũrĩ ciana ciao. Tondũ koguo kĩndũ kĩrĩa meragĩrwo, andũ aya nĩ makoragwo na ciĩranĩro meragĩrwo. Ĩĩ, nĩ meragĩrwo ciĩranĩro ciho, no citikoragwo cirĩ na ũma, nĩ ũndũ ũngĩtuĩra ta andũ arĩa aingĩ mũno manaingĩrio ikundi-inĩ iria cimarongoreirie kumania na gũthiĩ kũndũ ta Somalia, makaingĩra ikundi-inĩ icio cia itoi na cio maramari, ndagĩka ya mũico makinya kũrĩa nĩ makoraga gũtirarĩ na ũma, magakora gũtirarĩ na ũma, nĩ ũndũ mũndũ ũngĩ angĩkorwo nĩ mũndũ ũrethaga gĩthomo, nĩ arendaga mũno gũthoma nĩgetha agethe scholarship, akinya kũrĩa agakora actually gũtirĩ na scholarship ĩyo, arerĩtwo nĩ agũthomithio tũhũ, nĩ akũrĩhĩrwo thukuru. Wakinya kũrĩa ũgakora nĩ waingĩrio ikundi-inĩ cia ũrui, nĩ watuĩka rĩu we wĩ mũrũi wa ikundi-inĩ icio cia itoi kana ikundi-inĩ icio cia ũmaramari. Rĩu mwana ũcio agakorwo nĩ arenda gũcokoroka, no nĩ aretigĩra gũcokoroka nĩ ũndũ nĩ aramenya we nĩ atigire bũrũri wake nĩ ũndũ ndarũmĩrĩire maadili marĩa magĩrĩire, nĩ aretigĩra nĩ akũnyitwo nĩ borithi, ona gũtuĩka macokoroka nĩ kũrĩ njĩra ĩkoragwo ĩrĩ ho ya kũmathomithia, kũruta ithomo icio thĩinĩ wao, nĩ ũndũ ithomo icio nĩ cioyaga kahinda, mageragio ga process kau ka radicalization, nĩ ga process, na nĩ ga process koyaga kahinda, na matũmagĩra doctrines ta icio tuge cia, nĩ ũndũ nĩ kũrĩ radicalization ya ũkristiano, ya ũithĩramu, ya ũsiasa. So radicalization nĩ kũrĩ Na cia njĩra ũndũire. nyingĩ. Ĩ, ona ũndũire, cikonainie na ũndũire. Ũgakoraga mũndũ kwĩna ikundi rĩngĩ cinyitanĩte hamwe marageria kwendia ũndũire wa gĩthemba fulani ũrĩa ũrageria kuonia andũ mũtũrĩre ũyũ twĩnaguo wĩna mahĩtia nĩ ũndũ ndumanĩte na wĩtĩkio witũ. No rĩngĩ ũgakora ona tũrĩ ona wĩtĩkio witũ nĩ kũrĩ arĩa marathiĩ magakĩra mĩhaka, wĩtĩkio ũcio ũgakorwo rĩngĩ ndũrarongoreria maũndũ marĩa magĩrĩire kũringana na ũmũndũ na kũringana na sheria iria tũrĩkanĩire ta andũ cia gũikarania nacio. Rĩu kwanja twĩ in the era ya digital era, koguo rĩu nginya indo ta TikTok nĩ irahũthĩrwo mũno. Koguo it's very easy mũndũ ku access information, na tondũ TikTok ndĩrĩ mahinda ma mĩaka, koguo nginya mwana, tondũ niĩ ndĩraingĩrire kuo nĩgetha nyonage ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Rĩu ndĩ TikTok, mũndũ angĩenda kũnginyĩra, by then no ũnginyĩre. Rĩu TikTok nĩ ona nginya mwana nĩara, nginya mwana ũtarĩ mwana ũtathiĩte, mwana ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩ arahota kũingĩra TikTok na no ahote ku access any information ĩrĩa ĩ hau. How dangerous is that? Na hau niho thĩna wothe ũrĩ mũno makĩria, nĩ ũndũ tene mĩciĩ itũ nĩ twakoragwo twĩna mũtaratara wa kũhota kũrera ciana tũrĩ hamwe ta gĩcagi, na ũgakoraga ona mwana areragwo nĩ rũrĩrĩ kana nĩ gĩcagi. No rĩu ũmenye ciana cirarerwo nĩ TikTok na Instagram na maũndũ maya mothe marĩ thĩinĩ wa social media, na ciana nyingĩ nĩ cikĩhetwo thimũ nĩ aciari, nĩ ũndũ aciari kana ũreri, aciari nĩ magĩte gũkorwo marĩ ho nĩ ũndũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũhana, magakorwo marĩ busy mũno me gũkũ na kũrĩa. Rĩu ũgakoraga mwana maragia na nyina kũgerera kũrĩ mĩtambo ĩno ya TikTok na nyamũ iria ingĩ na thimũ. Koguo mwana arĩ na thimũ yake, na thimũ ĩyo ndĩhetwo controls iria cia kũgirĩrĩria mwana ũcio ndakaingĩre kũrĩa gũtagĩrĩire. Mwana ũcio agatuĩka exposed kũrĩ maũndũ matagĩrĩire, na ũgakoraga mwana ũcio atũraga thimũ-inĩ, nĩ ara post mbica ciake kuo, nĩ ara interact na andũ maramũrũmĩrĩra atamoĩ, na andũ acio no korwo nĩ mara radicalize mwana ũcio. Koguo radicalization nĩ ingĩrĩte mũno nginya maũndũ-inĩ mau ma online, na nĩkĩo tũrauga nĩ wega mũno mũciari gũkorwo akĩoya kahinda kũrora, akaingĩra agathoma history ya kũrĩa mwana wake aingagĩra thĩinĩ wa social media, akoya thimũ kana ona remote akaingĩra, nĩ cikipaga record ya harĩa mwana angĩkorwo akĩingĩra, nĩgetha makahota kuona mwana ũyũ nĩ kĩrĩra kĩrĩkũ arakundio nĩ arĩa arakorwo akĩ interact nao kũu. Na ndona atĩrĩrĩ, kũringana na nĩ ndĩrageragia gwĩka research ya maũndũ maya, ndarĩkania nĩmo tũka kwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ngona atĩrĩrĩ, andũ aya mambaga macoka makweheria harĩa ũrĩ, manjia gũkũhe kĩrĩra rĩ, mambaga gũkuonia ngoo nĩ kanitha ũrathiaga wambe ũtige gũthiĩ, angorwo nĩ ũndũire nĩ ũrathiaga wambe ũtige gũthiĩ, wa ũkamba kwa isolate na andũ arĩa ũrarĩ nao. Ĩ, no nginya ũhote ku isolate nĩ ũndũ andũ arĩa wĩ nao nĩo support system yaku ya mbere. Ũmenye andũ arĩa mekuruhanĩtie mũno na aciari ao, na aciari arĩa mahotete kũnyita ciana ciao na njĩra njega na cigakorwo marĩ hakuhĩ mũno, nĩ mahotaga kwaranĩria ũndũ atĩ kũngĩkinya mwana ũcio angĩkorwo nĩ akuruhanĩte na itoi icio kana itoi icio kana ũmwe wa itoi icio nĩ arageria gũkinyĩra mwana waku, mwana ũcio nĩ egũkwĩra nĩ kũrĩ andũ maramwarĩria, na mwana ũcio nĩ arĩkũragia ciũria cingĩtũma ũmenye atĩ harĩ na kaũndũ karathiĩ na mbere. No rĩu ũmenye wa weherio harĩ support system yaku, we already nĩ watuĩka mũndũ vulnerable, risk factor yaku nĩ yambata, nĩ ũndũ rĩu we kĩrĩa wakundio ndũrĩ na mũndũ ũngĩhota gũkũhe kĩrĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire. Na nĩkĩo mwana gũkorwo agĩkuruhana na aciari ake kana mũciari kũmenya arata a ciana ciake kana a mwana wake nĩ ũndũ wa bata mũno, nĩ ũndũ nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩmenya mwana ũcio andũ arĩa araciara nao, nĩ ũndũ mũgĩkũyũ ugaga mũciara na mũkunda kũndũ kagatake. Nĩ wega kũmenya ciana ciaku cira interact nao, na ndũkareke mwana waku akorwo akĩehera arĩ haraihu mũno nawe, nĩ ũndũ akũraihĩrĩria ndũkamenya mwana ũcio kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mũtũrĩre-inĩ wake. Take njũrie kĩũria kĩngĩ, tondũ kĩrĩa kĩngĩ gĩtũmaga wone andũ maracenjia mũrũgamo ũrĩa marĩ na ũrĩa etĩkĩtie nĩ gũkorwo nda exposirwo kũrĩ ũndũ ũngĩ. Tarĩu ngorwo nĩ mwana twamũ expose just to Christianity alone, agĩcoka hoke na mũndũ ũngĩ ũramũ entice na kĩndũ kĩngĩ rĩ, ndĩgũtũma eciria anga kũrĩa nĩ kwega gũkĩra gũkũ. Of course, na noguo mekaga, nĩ ũndũ mageragia gũkwenderia wega wa mwena wao. Nĩ ta thoko, o mũndũ arageria gũkwenderia kĩrĩa arĩ nakĩo ona kĩrĩ kĩũru. Ndũgũthiĩ thoko ũkore mũndũ akĩendia maembe mabuthu kana ũkore mũndũ akĩendia maembe mathũku akuonia atĩ maembe make nĩ moru gũkĩra ma ũcio ũngĩ wĩ hau ũrendia mega. Kĩrĩa kĩho nĩ atĩ wagĩrĩirwo gũkorwo mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo arĩ na information ĩrĩa yagĩrĩire ya kũhota kũ gũtua matua marĩa magĩrĩire, no kaingĩ kĩrĩa gĩkoragwo gĩtarĩ ho nĩ information ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo ũmenye tũtirĩ na we ndũrĩ na information ya mwena ũrĩa ũngĩ, we information ĩrĩa wĩnayo no ya mwena. Ta rĩu ũngĩturia maũndũ ma tuge radicalization nĩ ĩkonainie na ndini, nĩ ũgũkora andũ a gĩthomo kĩa mwena ũrĩa ũngĩ nĩ moĩ mũno ũhoro wa gĩthomo kĩa mwena wanyu, no inyuĩ mũtiũĩ ũhoro wa gĩthomo kĩa mwena wao ona hanini. Ũgakora atĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, mwana waku angĩtukana na andũ acio enderio wega wa mwena ũcio, nĩ akũũgũra na ihenya mũno, nĩ ũndũ we ta mũciari ndũrĩ wamuonia wega wa mwena wanyu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana na njĩra ĩrĩa ndikĩru. Na ũmenye mwana o ũrĩa arathiĩ agĩkũraga, noguo athiaga agĩbataraga gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ mũno makĩria, na agabatara ũgĩ mũno makĩria, ũgĩ wa kũhota gũtua matua marĩa magĩrĩire, na ũgĩ ũcio umanaga na ũmenyo ũrĩa mwana ũcio enaguo. No mũciari angĩraihĩrĩria mwana, age kũmũhe ũmenyo ũcio, age kũmũhe mataro, age kũmũhe information ĩrĩa yagĩrĩire, mwana ũcio matua make marĩa atuaga kaingĩ makoragwo marĩ na mahĩtia, na ti mahĩtia ma mwana ũcio. Ta reke ndĩyũrie atĩrĩ, tondũ nĩ ndĩramenya we nĩ ũthomeire nginya maũndũ ma ũgitĩri mũno rĩ, hakiri cicio nĩ ikoragwo igĩciria ũrĩa cingĩgitĩra cio cienyewe, ũrĩa ingĩamba kũgitĩra mwĩrĩ wakwa, njoke hote kũgitĩra andũ arĩa me around. Kaĩ karĩ kĩ gĩkĩ gĩtũmaga hote nemwo nĩ kũgitĩra nginya maũndũ marĩa ndĩrerwo? Ka hakiri icio cikoragwo ciũmbĩtwo atĩa? Nĩ ũndũ ũmenye kĩndũ kĩa mbere, hakiri cia mũndũ cimuonagia o mũndũ nĩ arĩ mabata ma mũndũ, mabata ma mũndũ especially ta mwana, for instance tũkĩaria cia mwana kana ona mũndũ mũgima, mabata maku makoragwo marĩ kĩndũ gĩaku kĩa mbere gĩa kũgitĩra. Mũndũ ambaga kũgitĩra mabata make mbere nĩgetha ahote kuona atĩ nĩ arahota kũhingia kana nĩ arahota kũgitĩra kĩrĩa kĩramũteithia. kũhota gũsolve mathĩna marĩa arĩ namo. Ona kamũira mũndũ ahotete kwamba kuona mabata ma rũrĩrĩ kana mabata ma bũrũri kana mabata ma mũciĩ, mũndũ kĩndũ kĩa mbere, motivation yake ya mbere nĩ ĩrĩa twĩtaga self preservation na gĩthũngũ, atĩ kwĩgitĩra we mwenyewe. Ona mabũrũri noguo matuaga matua rĩrĩa maracemania na mabũrũri marĩa mangĩ, matua marĩa matua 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 ma kwĩgitĩra o enyewe. Koguo mũndũ ta kĩũmbe, motivation yake ya mbere nĩ kũgitĩra mabata make. Koguo angĩona harĩa we agũteithĩkĩra kana one ta agũteithĩkĩra hau, nĩonaga nĩ ũhoro wa ma atangĩkorwo arĩ na maadili tũkũmeta kĩ values. Ĩ, values. Nĩ maũndũ marĩa ma bata ma mũtũrĩre, nĩ ma mũtũrĩre ma bata. Tuge angĩkorwo agĩte mataro marikĩru ma kũhota kũrũmia ũma wa values iria, the value system iria arenderio nĩ bũrũri kana nĩ mũciĩ wao, marĩa bũrũri wao ũkumĩtie, mwana ũcio nĩ akũhota gũkorwo akenyenyeka, ndarĩ ti mũrikĩru, ndarĩ na mĩri thĩinĩ wa maũndũ. Koguo mwana ũcio kĩndũ kĩa mbere ararora interest ciake, kana mũndũ ũcio ararora interest ciake harĩa ciratuĩka met. Angĩona rĩngĩ haha nĩ araheo irio na gũkũ nĩ arahũta, haha nĩ araheo gĩthomo na gũkũ gĩthomo nĩ kĩgĩire na goro, aciari nĩ maremwo nĩ kũmũthomithia, mwana ũcio rĩngĩ akona nĩ agĩte wĩra na haha nĩ maramũ promise nĩ makũmũhe wĩra, mwana ũcio kaingĩ nĩ enyenyekaga nĩ ũndũ rĩngĩ ndarĩ na maadili marikĩire thĩinĩ wa matua make. Andũ aya nĩ ogĩ mũno, tondũ mamba magoka magakuonia, makanjia gwĩkĩra nganja kĩrĩa wĩtĩkĩtie, magacoka makanjia gũkũiguithia. Ona wanjia kũiguithĩka, wamba kũgĩa nganja, ta rĩu angorwo wĩ mũkristiano, wanjia kwĩrwo ũkristiano wĩkaga ũna, ũkanjia kuonio tũndũ twa confusion tũrĩa tũgĩkorwo ho, ũgacoka ũkanjia kũ convince, ũkanjia kuonio atĩrĩrĩ, to kũu ũngĩikara nona gĩthĩna kĩu ũraremwo ũrona kũu, ũngĩũka gũkũ rĩ, no wĩke atĩ ona wanjia kũgĩa nganja na wĩtĩkĩre kũingĩra rĩ, magagũ convert ũgatuĩka wao. Of course nĩ magũkwenderia nganja na nĩ magũkwenderia ona guoya, nĩ ũndũ nĩ kũrĩ nginya mendagĩrio guoya. Ũririkane nĩ kũrĩ andũ maingagĩrio ikundi-inĩ icio ti kwenda, ti ũndũ wa kwenda kwao, nĩ kũrĩ maingagĩrio ho nĩ ũndũ wa kwenderio guoya, na nĩ kũrĩ mendagĩrio nganja, na nĩ kũrĩ mendagĩrio interest ciao o enyewe. Koguo mũndũ angĩanjia gũgwĩkĩra nganja na kĩrĩa wĩtĩkĩtie, na anjie gũkuonia kĩrĩa wĩtĩkĩtie gĩtirĩ na ũma, na anjie gũkuonia atĩ nĩ kũrĩ na wĩtĩkio ũngĩ mwega gũkĩra wĩtĩkio waku, mũndũ ũtarĩ mũrikĩru thĩinĩ wa mĩri ya maũndũ marĩa etĩkĩtie nĩ agũkorwo akenyenyeka. Koguo mũndũ ũcio angĩona kamweke kanini ga gũkwenyenyia kuma kĩrĩa wĩtĩkĩtie, hau nĩ twarĩa kwĩragwo atĩ ngamĩra yoririe harĩa ĩngĩhota kũingĩrĩria kĩongo, no ndagĩka ya mũico yacokire kũingĩria nginya mwĩrĩ mũgima. Rĩu ũmenye ona wĩna nganja, wanjia kwenderio nganja na ũgũre nganja, mũndũ ũcio nĩ akũhota kũingĩria maadili make na ithomo ciake na kĩrĩra gĩake Kĩa mũico mũndũ nĩgetha akũmunye harĩa ũrũgamĩire. Thengiũ. Nĩgetha Kamau akũri kĩũria rĩ, ndĩ ta mũciari ngĩmenya atĩa mwana wakwa nĩ aingĩrĩte gĩkundi o ta kĩmwe, kana nĩ anjia kũingĩra, nĩ anjia kũgĩa rĩu, ona tondũ njagĩrĩire kũmenyera haha harenderio nganja atananjia gũkũiguithio nĩgetha etĩkĩre gũthiĩ? Noguo kaingĩ hena mũciari, ona arĩ mũciĩ, ona mwarimũ, mũciari, mwarimũ, ona kana mũndũ o wothe wĩ hakuhĩ na ona to mwana, ona mũndũ mũgima, he maũndũ maigana ũna makoragwo magĩcenjia. Ũndũ wa mbere, mwana ũyũ no wone nĩ arekia arata arĩa ararĩ nao, nĩ atuma ndundu ĩngĩ ya arata angĩ we ũtaroĩ, kana ona mũrata ũrĩa wake ũrarĩ wa hakuhĩ mũno makĩria, o ta ũrĩa ũkugĩte harĩa mbere, nĩgetha andũ aya mahote gũkwenderia, gũkũgũra ume kuma harĩa ũrĩ, no nginya makweherie kuma kũrĩ andũ arĩa makuhanĩrĩirie nawe mũno, nĩ ũndũ andũ acio magũkuhĩrĩirie nĩo ũgitĩri waku wa mbere. Rĩu marĩki wona mwana waku anjia kwehanĩrĩra na mũrata wake wa gĩtĩ kĩa mbere, nĩ anjia kwehanĩrĩra na andũ arĩa akoretwo nao, ĩyo nĩ ũcio nĩ ũndũ wa mbere waku wa gũtũma wanjie kũgĩa na guoya na mwana ũcio, kana hena ũndũ ũcenjetie na mwana ũcio. No ũkore ta especially rĩu nĩkũgwetete maũndũ ma gũkorwo ciana nĩ ira radicalized through online, TikTok icio na maũndũ marĩa mangĩ. Mwana ũcio atũraga thimũ-inĩ, na mwana ũcio rĩrĩa arĩ thimũ-inĩ endaga gũkorwo ena ũthiri mũingĩ mũno, na arenda gũkorwo arĩ keheri-inĩ, nĩ arenda gũkorwo ehingĩire rĩrĩa arĩ thimũ-inĩ yake. Mwana ũcio hau nĩ ũndũ wagĩrĩirwo gũgwĩkĩra nganja, wanjie kwĩyũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na mwana ũcio. Na nĩ ũgũkora ona makĩria mũno mwana ũcio nĩ anjia gũtuĩka mwana nĩ arekaga wega thukuru, performance yake nĩ anjia gũikũrũka, arimũ nĩ manjia kũgĩa na thĩna nake nĩ ũndũ nĩ anjia kũgĩa na kĩongo kĩũmũ. Mwana ũraiguaga na mwana ũrarĩ mwathĩki ndarathĩka na ndaraigua rĩngĩ, nĩ mwana wĩna ũru mũingĩ mũno. Mwana ũcio warora rĩngĩ thenema iria arona, nĩ arenda kuona thenema ciĩna maũndũ makonainie na haro. Warora social media, ta rĩu wathiĩ Google, warora kĩrĩa mwana ũcio arathiĩ gwetha mũno, nĩ ũrona nĩ aretha maũndũ makonainie na imaramari na ũtoi, na akoria rĩngĩ njĩra cia kũingĩra. Mwana ũcio nĩ acenjia ndini, na ndini ĩno acenjia ndarenda kũrio ciũria. Wageria kũmũria ciũria, mwana ũcio ona agĩgũcokeria aragũcokeria ta mũndũ ũrathoma handũ, nĩ ta mũndũ ũkũchĩtwo. Nĩ ũndũ andũ aya nĩ makoragwo nĩ makoragwo moĩ mwana ũcio nĩ agũkinya handũ orio nĩ aciari ake ciũria nyingĩ, koguo nĩ mamũthomithagia worio ũũ ũgũcokio ũũ, worio ũũ ũgũcokio ũũ. Rĩu mwana ũcio agĩcokia ciũria ũkaigua aracokia ta mũndũ ũthomithĩtio ũrĩa agũcokia, nĩ ta mũndũ ũrathoma handũ, nĩ ta robot. No wamũruta harĩ kĩrĩa arakwĩra ndangĩhota kũ explain makĩria ma hau. Thank you. Mathaa maitũ nĩ gũthira mathira, nĩkĩo nĩngĩenda tũthiĩ na mbere na tũgũcaria mũthenya ũngĩ tũrĩka twarĩrĩrie maũndũ maya nĩgetha tũmenye nginya mũndũ ũrĩa rĩu ũrikĩte mũtondo-inĩ ũcio angĩrutwo atĩa, na twĩ ta aciari kana twĩ ta community tũngĩteithĩrĩria mũndũ atĩa kuma thĩinĩ wa kĩrĩra kĩu kĩogomu. Kamau, Oi. ngwĩciria no warie na mũndũ ũgwĩtwo Karanja. Ndĩrongũgithia by the way nĩ Mama Pink, anjĩra nĩ mũtarainĩ wa kuma Rũngai. Oh, Anjĩra nĩ Mama akena. Pinky, Mama Pinky, geithia Pinyo. Asante. Thank you. Yeah. Tiga nĩ mathaa mathiĩte mũno rĩ, ningĩenda tũthiange na mbere na ndereti ĩno, tondũ nĩ tũngĩoera hau watigĩra ha mwana ũyũ wĩna kĩongo kĩũmũ rĩ, angĩrutwo atĩa? Nĩ haro ĩ, nĩ kũhingĩra handũ ĩ, kana nĩ atĩa wega? Na njĩra nguhĩ mũno. Kũhũra mwana na especially mwana angĩanjia kũrutwo haro kuma tene, mwana ũcio nĩ amenyagĩra haro na akanormalize haro, akona kũhũrwo nĩ kĩndũ kĩa mbara na ũrũi na gũkorwo mũndũ arĩ na kĩongo kĩũmũ nĩ ũndũ wa kawaida, nĩ ũndũ wa kũmenyera kũhũrwo. Mwana nĩ ahũragwo akomia kĩongo na akamenyera na akoria ona ndahĩtia O kĩrĩa kũhũrwo kĩnene tu. ingĩka na akĩrĩ o kũhũrwo. Rĩu mwana ũcio akamenyera, akanormalize, ndiũ nguga atĩa kũnormalize kũhũrwo Kũmenyera. Akanormalize violence. Mwana ũcio atĩ nginya ona angĩgakinya handũ akorwo nĩ araingĩrio ikundi-inĩ icio cia ũmaramari kana cia itoi, we nĩ arona violence ĩyo ĩrahũthĩka ho nĩ normalized, ndarona ũrĩ ũndũ mũritũ mũno. Koguo mwana hingo ciothe nĩ wega kũmenyera kũmwarĩria, na nĩ wega gũteithia mwana kũmenya gũtua matua, especially matua marĩa maritũ, na nĩ wega mũno kuonia mwana njĩra iria ciagĩrĩire. No mũno makĩria ti nĩ kũrĩ njĩra inya cia ũciari tugaga, cia parenting. Nĩ kũrĩ authoritative, mũciari mũru ta ũcio tũrerwo atĩ wĩra wake no kĩboko na ndara explainĩra mwana aramũhũra nĩkĩ, na mwana ũcio ena ciũria nyingĩ mũno mũciari ũyũ atarĩ ready gũcokia. Haya, ehe. Koguo nĩ tũkorwo nginya type ya aciari. Nĩ kũrĩ authoritative mũciari wĩna ũjeci kana ũborithi mũingĩ mũno thĩinĩ wa ũreri wake wa mwana. Na nĩ kũrĩ mũciari tugaga nĩ nĩ permissive. Permissive nake aretĩkĩria mwana maũndũ Mothe. mothe. We ona matua matua ma mũciĩ wao, sheria cia kwao, we ndacirũmagĩrĩra na ndacirũmagia. Cio nĩ Koguo, permissive. ĩyo nĩ permissive. Mwana ũcio agakoragwo atĩ ona eka ũndũ nĩ aretĩkĩrio. Na nĩ kũrĩ neglectful, nĩ kũrĩ mũciari neglectful, mũciari ũcio ndakoragwo ho emotionally, psychologically, ona physically, mwana mũciari ũcio ndarĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mwana wake, nĩ ũndũ either arĩ busy kana onake nĩ aragerera maũndũ maritũ, agakorwo ndarĩ ho thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mwana wake, na mwana ũcio agakorwo nĩ ta arekereirio athwo, arerwo nĩ itũra kana arerwo nĩ arata ake, nĩ ũndũ ciana nĩ cioyaga maũndũ maingĩ mũno kuma kũrĩ arata ao. Na nĩ kũrĩ na mũciari ũngĩ nake tugaga mũciari ũcio arĩ ho, e present, nĩ arathikĩrĩria mwana, mena democracy thĩinĩ wa nyũmba, nĩ ũndũ nĩ maciraga magatua matua hamwe na mwana. Nĩwona? Na ũcio nĩwe mũciari ũrĩa kwĩragwo nĩwe mũciari ũrĩa mwega, nĩgetha mwana ũcio ona rĩrĩa akũhĩtia nĩ oragio akorio ũhĩtĩtie kũringana na mahĩtia marĩkũ na sheria irĩkũ cia mũciĩ witũ. Thank you. Kĩu nĩ kĩũria kĩega, no tondũ mathaa maitũ nĩ mathire, njĩka ũguo, he namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ ũrĩa ũkwenda kwaranĩria nawe aranĩrie nawe makĩria, nĩgetha ũrĩa angĩhota kũruta mwana wake kuma mũtondo-inĩ, tondũ tuona mĩtondo ĩno ya kĩrĩra kĩogomu ĩ kanitha-inĩ, ĩ ndini-inĩ, ĩ ciaca-inĩ, ĩ ũndũire-inĩ, gũtirĩ kũndũ ĩtarĩ. Thank you. Tũhe namba ya thimũ. Noguo mũndũ no ahũre namba thimũ kũrĩ wabici, kĩbũgũ Mĩke na igĩrĩ, gĩthũngũ nĩ mekũnyita. Okay, 020 2518. 2518, 020. 020 2518 kana 0722 826 143. Cokere ya tondũ kĩgeme ĩyo ya landline watakorwo kũmĩnyita na ihenya. 0722 826 143. Thank you mũno. 826 143. Asante. Ndĩrona ciũria nyingĩ mũno ciaimĩra haha, na andũ aingĩ nĩ makena mũno nĩ ũrĩa twatarĩria ndeto ĩno, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩgiaga mũndũ ta ũrĩa ithuĩ tũrĩ andũ agima mũndũ ahotaga kũhenio, ũkaima kũrĩ ũndũ ũrĩa ũretĩkĩtie na ũkanjia gwĩtĩkia ũndũ ũngĩ. Na no igua tu zire mahũthagĩra ya mbere nĩ kwamba gũ confuse, makamba nganja, magagwĩkĩrĩra nganja ũguo ũretĩkĩtie, ngo ũretĩkĩtie ũkristiano angorwo ũrĩ wa kanitha fulani, ũkamba ũkonio hau hena gathĩna, ũgacoka ũkanjia gũ convince atĩrĩrĩ, confusion gĩkiuma haha rĩ, no gĩkorwo gĩgĩthira ũngĩkona ona wanjia kũgĩa nganja na kwanjia gwĩtĩkia rĩ, rĩu ũgagĩconvertwo, ũgagĩthiĩ ũgagĩbatithio. Na ndĩramini baptism yao nĩ ya kuma kĩrĩ. Reke tũrĩkĩrie hau tondũ mathaa maitũ nĩ mathira. Ndĩrona mũndũ gwĩtwo Ndiritu wa Ihũra. Ndiritu wa Ihũra nĩ njũĩ nĩ egũtwĩra maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũrĩa bũrũri ũhana. Niĩ reke ndĩkĩrie hau, njokerera mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Kamau. Oi. Wakira wauga atĩa? He ũmwe wageretie kũhĩngĩca ĩ, agĩkora ĩno nĩ cuma ya tene. Kabisa. Ta gũkũ kuma. Kabisa.